everybody who knows well, Karangu at his age, we can understand well that these are attacks from the kingdom that suffers because he is alive. Nikuri uthamaki uturago tondu muthuri uyu emwe. Nikuri uthamaki utakenaga tondu Karangu emwe. Uthamaki ucio niguo urageria guikia attacks. Ugai ndegukua ni egutura mama. Ugai ni egutura muoyo. Nigetha aganage mawiko ma Ngai. And because I know he respects this anointing, na tiria mbere kana ria Kenya, nataka tuelekeze mikono. Kujeni pastors. Nataka tuelekeze mikono. We pray to this great man of this nation. Maisha tu maria anasejia. Adorama mohoyagira mahoya genuinely. Gayaro le kama hoya masi. Mamoki. Mahoya maito makinyerengai. Mahoya maito makinyerengai. Negyotoya makinyerengai. Netwagodaida makinyerengai. Netwagodaida makinyerengai. Netwagodaida makinyerengai. Negyotoya makinyerengai. Baturia maru makinyerengai. Baturia maru makinyerengai. Baturia maru makinyerengai. Negyotoya makinyerengai. Hederia mwathani wa thaitho. Hederia Ngai wa korwo ni andu ahinyiriru. Hederia gite giaku giathengererwo ni andu matari na undu ungi mangika. We Ngai ni warahukaga ukaiguira andu aku tha. We Ngai ni warahukaga ugathikiriria andu aku totari bururi wa ugeni. Riria mwathani waugire ati mutu no ume thendi 40 ni kuri muthigari utagwitikirie no kiuga ndakona kindu. Mutu muthenya uyu ungi wajirie kuma uria waugite akuire atarite kindu. Ngai witikio niguo tumago nengere andu maundu. Cotheriria kigongona-ini giaku mwathani. Haturetio maru ni mundu anaiguanira tha onawe muiguire tha. Haturetio maru ni mundu anateithia theni muteithia ida-ini riri ari utheneki-ini wa ugima wa mwiri. Haturetio maru ni mundu anarira ni kuona andu aria angi mena thina. Ngai onawe iguatha hindi ino araita maithori make. Na githe Ngai ndui Bumana twekania aigweta kwe mundu wina thina. Na githe we Ngai ndui mathaa make ananeana agacaria thini aku. Ni arwaru aigana anatema njira makauma thibitari. Umunyamara hindi ino ya kurwara gwaku. Anamenwo tuhu ni undu wa wira waku. Anetwo maritwa ni andu aria maguthuire we Ngai. Tondu thu ya murata waku ni thu yaku Ngai. Iguira Karangu tha mwana. Iguira family yake. Maundu maria ekaga maiguire. Ithuĩ twetĩkia ta kĩgongona gĩa tha cia Jesu Kristo. This is the altar of the Jesus Christ compassion. May that compassion reach him. Tha icio ratwĩrire twĩrage andũ ũhoro wacio irokinyĩra mwĩrĩ wa Karangu. Kĩeha gĩake mũninĩre ũmũthĩ. Mwamũranie na thibitarĩ mwathani. Nĩtũkwenda kwaria ciugo ici mwathani. Tondu nĩtwehete wĩyathi wa gũciaria. Gũtirĩ mũguĩ wa mbara ta ũrĩa ainaga. Ũharĩrĩirio mũtũrĩre wake ũkũgacĩra. Atĩ nĩgetha maica make maharagane. Atĩ nĩgetha athire thũ ciake ikene. Twaria twĩ kĩgongona-inĩ
wa Ngai gwiciarira na kwirera. He will live long to testify the greatness of the Lord. Twetekia kigongona-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wa wĩitĩkangu wa maguta, thĩna wa Karangu nĩ wathira, thĩna wa Karangu nĩ wa mweherera, thĩna wa Karangu nĩ wariganĩrwo nĩ rĩĩtwa rĩake. Mũrimũ wa Karangu ndũrĩ gwake mũciĩ rĩu, mũrimũ wa Karangu ndũrĩ kwao gĩcagi, mũrimũ wa Karangu ona ndũrĩ ũrĩa ahana, ona ndũrĩ thome wa gwake. Ũguo nĩguo twaria. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Because of this anointing, we are setting your life free from sickness, from enemies. Andũ arĩa magagũkĩrĩra Ngai akamokĩrĩra, andũ arĩa magakũmena Ngai akamathũra, andũ arĩa magagũtindĩka ũgwe Ngai akamagũithia we ũmoe. Thank you, DJ. Thank you. DJ, jama ya kanahira mitambo nitusokire. Iko sawa? Kwangu
Nĩ ũkoretwo ũgĩetha kambuni ĩrĩa njĩhokeku ũngĩigithia nayo? Rĩu ndũgatangĩke rĩngĩ. Kambuni ya Residential Capital Limited marĩ haha nĩ tondũ waku we. Tũrĩ na broti thaka mũno kũrĩa mwena wa Malindi na mwena wa Matu cia 50 by 100 iria tũrendia na bei ya mũhuko waku. Mwena wa Malindi tũrĩ ndagĩka 40 kuma Malindi Airport na tũriganĩtie na Sargate Bypass hakuhĩ na Wero Technical College. Broti citũ tũrakwenderia na thogora wa 150 peke yake, ũkaigĩrĩra 50 icio ingĩ ũkarĩha na mĩeri 6 ũkegĩra title deed yaku. Atũroria Matu na kuonia atĩa? Twĩna broti along Kivandini Masinga Bypass gatagatĩ ka Mutua Mwaki na Kalundu Shopping Center, na nĩ ndagĩka 15 tu kuma Matu Town. Tũrakwenderia na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 250 peke yake, warĩha ciringi 50 icio ingĩ ũkarĩha na ihinda rĩa mĩeri 6. Mũrata wakwa ndũkeyohe rĩngĩ, ũhoro wĩnaguo. Ha ũhoro makĩria no ũtũhũrĩre thimũ namba 0705327268 kana 0722113630 kana ũtũcerere wabici-inĩ citũ Royal Town Dev Cash House first floor room number 9. Waranĩria na ithuĩ. Residential Capital Limited, home lives dreams.